riu ena mwaka uyu kwariria cikaro cieri cia bunge bunge ya Senate arondu mwe na bunge ya bururi na o niguo guikaire ne ugite wona aingirari ni akarora mathogora mairio augite aingira ni akarora ciegie githomo augite aingira ni akarora ciegie ugima wa mwiri getwabe turore githomo getwabe turore irio irio iria cietagwo kana irio iria tunyuaga ita irio na irio iria cinyuo itari na njo kana citari na alcohol ni ciongereirwo na gicunje kia 8 harĩ 8%. Thogora wa cukari ni wambatirite na gicunje kia 22.6 harĩ 100. Mutu wa mbembe turi mutu twetaga number 1 sifted maize meal na fortified ni wambatirite na gicunje kia 22.6 sifted nayo fortified ni wambatirite na 16.4 to 16.5. Nyanya ni ciongerekete na gicunje kia 37.3. Nyeni kana thokoma kana spinach ni ciongerekete na gicunje kia 15.4 harĩ 100. Kabici ni ciongerekete na gicunje kia 23 harĩ 100. Gitunguru ni kiongerekete na gicunje kia 12 harĩ 100. Ukui mwaka 4.8%. Tathikiriria riu hari horori maguta maria tuguraga ma petrol na diesel matiri maracenjia mathogora mari o iguru muno ukiringithania na thogora uria tugaga ni barrel international market. Turogima wa mwiri ugima wa mwiri ri uri na thina andu ingine maranegena ati SHA mathibitari ndirihaga mbeca iria twiragwo nyingi irihaga tubeca tunini. Mundu morauga athiete ena biro ya 1.1 SHA yamurehire ciringi 100,000 abotige 1.1 SHA ari na biro ya 1.1 million agacoka kariro 100,000. Haya uge ari na biro ya thibitari ya ciringi 400,000 arehirwo ciringi 47 ni SHA. Tutigane na icio na riu tondu nawe ukiri o kibururi uyu ri ndona wena cia githomo na ndona ni gutwira cia junior secondary gutwira cia secondary na gutwira cia universities. Umuthi andu ni metereire muno kuigua address ya president no amwe ni maramioya makiuga gutiri undu gucenjia no ciiranirwe guka gutwirira na andu ni maugite ithiru tutirenda ciiranirwe ona korwo ndanoka kwariria muingiri bata korwo akihingia maundu mamwe maria atwirire twaingira gwa githomo ni twagire githomo gitari marihi kuma kuria primary nginyagia kwambata kuria iguru muno ni kugite na thina ni tondu wa capitation mathukuru nginya arutani anene magakorwo makiuga ati oni mekwenda ciana ihinge tene ni tondu matire nginya irio cia kumahe wakorwo ni mbeca iria maratanya igatuika ithiete inyihitio nona ciathi inyihitio ititomagwo ihinda riria riagiriire na ititomagwo ciothe. Ni gukoretwo na thina kuria primary ni gukoretwo na thina kuria secondary schools oro undu mwe nginya ma university. Arutani ma university ni maracokire thutha wa migomo yao ya thiku 50 ni tondu wa gutuika ni maretagia ngirimiti citari cia riu ciari cia kau kabere. Uhoro wa HELB ni gwacenjirio na gukigia mutaratara uria watuikaga ati riu andu mararihwo kurigana na band iria mwikiritwo undu wa hahurire a Kenya aingi muno na ingao makiuga matiguthie ma university ni guthoma githomo gitu mwihoko witu ugatuika ndurumbuitio uria a Kenya mangioya kana uria mangienda. Ni kuratuika ati kwaya gutuika tugukona thina makiria angikorwo piu ati ithue ni tugukorwo tutekurumbuia uhoro wa capitation na marihi ma thukuru. Mundu ugitwo Bwana Ndindi Nyoro na ni arariria na rauga ati ithue tungiaga kurumirira na twage gukorwo tukirora uria kuguthie na mbere githomo gitu no gituike ni gikurituha muno muciari arimo ni kurihira mwana wake cukuru gituike gitina muteithia. Ni tuguthie tukiroraga maundu maria a Kenya maratanya kuma kuri president gwataru twerekeire mwaka wa 2026 ria tukugia na grade 10 ria mbere kure JSS tutaramenya meguthomithio ni arutani ariku tutari turamenya meguthomera ko niki kirabatarania hinde gwatuika ni tondu makoya njira ithatu iria ciragituika ati nicio iretwo pathway ciana citu ni itaukitwo arutani ni mataukitwo mathukuru maitu ni maikuipitwo ati pio ni makahota gukorwo magiteithĩrĩria ciana citũ na ikauma ciena mwĩhoko wa rũciũ rwao kwagĩrĩra. Kiuria kiega muno
President William Ruto nĩ tondũ ũrĩa aherithĩtio nĩ thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo nĩ augire ndagetĩkĩra kuona andũ makĩherithĩka, makĩũragwo, makĩnyitwo mĩgwate. No riboti ya Amnesty International report ĩrauga ũũ atĩ andũ 128 nĩ moragirwo, andũ 3,000 nĩ manyitirwo, andũ 83 nĩ morire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mbeũ njĩthĩ a Gen Z nĩ makorirwo makĩguoyohio na njĩra nene, na mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩyo yatũmĩrirwo kũguoyohia andũ aya. Point example kana case in point nĩ mũndũ wandĩkĩirwo, we nĩ ũgũkua ũtige ciana ciaku. Ũcio ũngĩ nake akĩandĩkĩrwo, tũra ũhũraga thirikari mũno nĩ tũragũkora we. President William Ruto akĩingĩra arĩ na maũndũ matatũ. Arĩ na short term goals, medium term goals na long term goals. Nĩ tũkwĩyũria tũrĩ ta Kenya, nĩ tũkenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩratũtwarithia, nĩ tũkenetio nĩ atongoria arĩa twathurire. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga twage gũcenjia hĩndĩ ĩrĩa twaheo mweke wa gũthura andũ arĩa ega? Nĩ tũkoretwo tũmũrĩkĩte maũndũ ma ũteti mũno, tũkariganĩrwo nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ thaa 2. Ceceni hakuhĩ nawe.